I think Governor Ari mbere ya kamiti ya mathabu bunge-inĩ ya Senate, Gavana Mwangi wa Iria ang'ethanĩire na Senator wa Murang'a Kebbi Gĩtura, na ndũgamo ya kĩũteti gatagatĩ ka erĩ cio yakĩrĩria na njĩra nene na makĩria thutha wa Senator Gĩtura kwerekeria Gavana wa Iria ciũria. Because it is not true to say that the Senate dealt with it and therefore there is no further query pending. The Senate said the query by the Auditor General is still pending and has to be answered. I suspect that coming through might be somebody so that it can be captured on the media for the purpose of his political activity. Rĩrĩ tirita rĩa mbere aya erĩ kũng'ethanĩra mbere ya kamiti ĩno ĩrĩa Senator Kebbi aikinyagia ta mũrata wayo kuona atĩ ti mũmemba, hamwe na marĩa Senator Gĩtura ĩkĩrĩire nganja nĩ ũheani wa kandarathi kaunti-inĩ ya Murang'a. It was substantially handled, all evidence was called for and all evidence was provided for. So we gave out everything. The query is not answered by just stating that the Senate dealt with it as the impeachment, because the finding of the Senate was that the law was not followed. Mr. Chairman, while you are away, the governor lost his cool. Ningĩ Gavana wa Iria akauga arĩa marang'ethanĩra nake nĩo makoretwo magĩkungia ũteti mĩtaratara-inĩ yake ya ũthii wa na mbere. Do you have any interest, either directly or indirectly, in any one of those companies? I take it seriously that you're asking me that question. But I will challenge you where that's coming from. Because I don't have any interest in any of the companies. No gĩikaro gĩkĩ gĩtinarĩkia ciũria ciothe iria gũtanyĩtwo gũcokia rĩu gĩtanywo gũcokereria mũthenya wa kiumia gĩkĩ. Ngucanio gatagatĩ ka ĩrĩa ti hĩndĩ yambĩrĩria kuma mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti nginyagia mbere ya kamĩtĩ ĩno ya bunge ya Senate, othe makiuga atĩ nĩ itemi maratema kũrĩ aikari a kaunti ya Murang'a. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.